Mweroreri wa Gataru ga Kezia we mwega geithika urio haria uri ni ngwenda gugucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa ngwataniro yaku numu uthiete na mbere na gutuika fan munene muno makiria wa Kezia Karaoke Original niko twitaga Gataru ga Kezia na ndakwirire wanatonya gataru-ini ni gukoragwo makumbi ni gukoragwo ihuhukanio ni gukoragwo na maundu maingi na ni motukaga guthikiriria haha tukamamenya na twatuikania mukira urio ungi tuthiaga tugacemania kana tugatuika andu angi tugatuika andu angi arathime ni tondu ni twathikiriria rugano rwa mundu ria tugukua thiini wa Gataru gaitu tukarumenya hihi ni undu tocio uragerera hihi kwina mundu uragerera undu tocio undu ucio ugatuika riumiriria hariwe undu ucio ugakuhe hinya undu ucio ugaku inspire no kamenya ati rucio rwaku ni rwega gukira umuthi ni gucokia ngatho cia mwanya muno makiria ni wewe witikirite kuhihinya haria handikitwo subscribe kwina angi maugaga ni ma subscribe more than one time you only subscribe once wahutia rimwe subscribe wahutia ria keri ukoragwo ukiani subscribe koguo ni kuhutia rita rimwe ukauga subscribe ukaingira thiini wa Gataru ga Kezia tabarira ya Gataru ga Kezia turehagirwo ni kambuni ihotanire guku bururi-ini itagwo Tayari Land and Housing Limited Tayari Land and Housing Limited mauigaga tuko tayari gutigirira ati ni wegwatira buroti kundu kwega kunoru guthaka kundu gwakitwo kundu ngitaga mucii na mena buroti njega muno kabati kuria mwena wa Thika Marega na ithare mwe tu kuma kuria Thika town ugathi haria Kabati ugakora mucii mwega muno makiria wi yakire kwina tiri munoru kwina red soil brotio ihutitie rami koguo nduri vataraga guthie ukimakaga te ni uri hurwo ni mikora uravatara guthie ukenete ukimenyaga wathi gwaku mucii gukora wina thitima wina mai na nduguthumbuka gwakane tondu kwina red soil ungienda kurima no urime na broti no ni 8 acre uramigura na 250 na no ukorwo wina ciringi 100 koguo guthio manengere makunengere mugunda thutha ucio ukorwo kiriha na mieri 3 peke yake ungienda kwaraniria nao makoragwo kuria Mco Plaza Crevas Hotel na kana opposite Crevas Hotel hena nyumba itagwo Mco Plaza ni gukora Tayari Land and Housing Limited na namba yao ya thimu ni 0722 924 967 0722 924 967 waranirie nao ni maguguteithiriria uri ungikorwo kigwatira buroti eno muthenya wa umuthi twina muini wa magegania muno makiria ndimwitaga muini comedian tondu akoragwo akuite vendera igire ena vendera ya gukorwo muini na vendera ya gukorwo comedian nowe mwene ndari ekurana ndeyui ndoe kana ni comedian no ningikimwiraga kaingi kiheo kiu no gikeyumiria tondu munabii wake na koguo muthenya wa umuthi tena muini uri ukoretwo iguru muno gitirivo giki atuinire rwimbo turaina ithuothe tari national anthem na ngikorwo nduronete wambe uhanyuke wone ucoke haha muini murata witu karibu sana asante thank you muno amen ni gutugenera ndukigeithia mwiroreri ni ngwenda gukugeithia muno ni wega ni tondu wa guikara haha o tukuitwo ni Gataru ga Kezia ngai akurathime muno tondu riu no wakiigua ati ndagioka kuri munabii wakwa tukirorere oro hau tukirathirwo ria twagioka kurathirwo turi oro ndawe thank you yes nindakena muno ni ndu wa gwitikira guka yes na uikare wega Gataru kenda mundu aikara na balance kundu ngiikara tuinamena kuria tugwe mai riu nyite muiko waku wega na ni wakwa wega nego sawa sawa nigetha tugithie wega na tondu niwe okire na icoka muno kungira tiwo gukinyita muiko ati na haro nigetha tugithie wega ni tuguthie wega na muiko yes na tuthi twakora makumbi ni ngukuonira makungagwo rungu na maria mari ma kwagarara tukiagarare tondu matikiagaga niguo njiguaga ukiuga hindi ciothe nderorera Gataru yes indu kiu iria-ini ukorwo na ruhuho ki uguo mai ni maingirie kabuti mona ta mukuina mana no nginya tukinye murimo urio ungi gitumi kinene muno gia Gataru ni gutigirira ati ni ura encourage mundu he mundu uragerera undu wanagerera na kwiroragera gakenio niwe akauga kabanjeru thiga no ndaramenya haria between haria wambirie na kabanjeru thiga ri ni hari kindu gitagwo thafari na thafari iyo niyo ndirenda twari uhoro wayo na twaririe mundu aikare akimenyaga atiriri towe wikoragerera maundu macio maundu monetwo ni andu kana maundu monagwo ni andu Njeru thiga umite ku Njeru thiga ni rugano rwakwo ruothe rucokanirio hari rwimbo rwitwitaga Kahua ka Rose nikuririkana ngeina rwimbo rwitagwo Kahua ka Rose ruinagwo na ngikinya kwihariria kugemia kanyumba gakwa na maua gatuike mucii nomo mahua ma Rose ni mathaka no matuagwo migua-ini ri murarako hau mahua ma Rose ni mathaka
no matuagwo meigwa-inĩ mũrarako. Rũgano rwakwa niĩ ngũrũigĩrĩra hau tondũ maita marĩa maingĩ nyonaga andũ arĩa mokaga haha metha-inĩ ĩno rĩ maheanaga ũhoro wa gũkorwo marĩ mahũa ma rose no nĩ mahĩtũkĩire mĩigua-inĩ ĩrarakĩte mũno. Rĩu ũguo nĩguo ngũtarĩria na nĩkĩo nginya rwĩmbo rũu rĩhutĩtie tũmaũndũ tũnini twa tũrĩa ingĩririkana. Nĩguo igua ndĩrahutia handũ he mũhunjia wanjĩraga mũrũ tiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. Anjĩraga ũguo nĩ tondũ wa rũrĩa ndahĩtũkagĩra mĩigua-inĩ na ngahutia ũhoro wa ngoro yakwa ririkana kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia. Andũ marĩ handũ marathiĩ kana andũ marathiĩ gũtua ihũa rĩa rose rĩ nĩ mathecagwo nĩ mĩigua na mũndũ athecwo nĩ mĩigua ndangĩaga gũcaya. Rĩu nderagwo nĩkĩo ngoro yakwa ĩririkanaga kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria. Rĩu nyambĩrĩrie kũrĩa nyumĩte nĩgetha nduĩke kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ. Nyumĩte itũra rĩtagwo Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Mathioya, kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ, kũndũ gwĩtagwo Karuku, handũ hetagwo kwa Mbarĩ ya Kahari kũndũ ngurumo-inĩ. Na kũndũ kũu nĩ njĩraga andũ maita marĩa maingĩ atĩ okorwo gwĩ kũndũ gũtangĩa expectirwo kuma mũini kuma kũndũ gũtarĩ na kaũndũ ta kau kana ndarithio onani mwenyewe ndingĩerirwo atĩrĩrĩ na nĩwona mũciĩ wanyu nĩ gũkuma mũini njĩtĩkie na nĩwona mũciĩ wanyu nĩ gũkauma rĩtwa ndingĩetĩkirie. No rĩu twambire tũgĩtongorio nĩ kama brother karĩa kanini hĩndĩ ĩrĩa gakorirwo ge gacambĩki ka media karamenyeka mũno ka brother getagwo Machawa ka Mũkũnji. Ũcio nĩ my brother. Rĩu tũkaiguaga nĩ karagwetwo mũno na hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndakagĩra na gĩcagi ndakarehe Nairobi. Tũkĩambĩrĩrie hau tũkĩambĩrĩrie harĩa ha gĩcagi. Kũu nĩkuo njiarĩirwo ngarererwo ngacoka ngauma kũu ngoka Nairobi. Ndoka Nairobi rĩu ngambia kũhacũ Nairobi. Na niĩ ngũheana rũgano rwakwa kuma mũtũrĩre wakwa wa Nairobi tondũ niĩ ndoka Nairobi gũtiarĩ mũndũ witũ gũkũ. Onao mũndũ ũrĩa ũngĩaugire atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wa njerũ. Mũndũ warĩ gũkũ rĩ arĩ baba mũkũrũ wĩrĩga kũhurũka mwathani aromũhurũkia na mũndũ ũcio rĩ baba mũkũrũ rĩ nĩwe waikaraga nyũmba tu aikaraga kũndũ gwĩtagwo Mathare. Na karĩ o kanyũmba kanini koguo ndingĩathire tondũ mũtũrĩre warĩ wake warĩ wa kũhacũ mũno nĩ ũndũ nĩ arĩ na ihinda iritũ arĩ nĩ athomithagia yani arĩ na ciana ciarĩ cukuru hĩndĩ ĩyo koguo ndingĩathire kũrĩ we na nĩ ndarĩ na kĩũndũ gĩa kwĩĩtĩkia mũno kũiguaga niĩ no hote gũtuĩkania mũtũrĩre ndĩ wika na nĩ kĩũndũ kĩnguĩte nginya ũmũthĩ ũyũ ngaiguaga ca ndirenda mũndũ ũkũnjiguĩra tha ingĩgeria ndĩ wika ingĩgeria ndĩ wiki ingĩcukuma mwena ũyũ ndĩ wiki na nĩ ndanona Ngai agĩka maũndũ. So rĩrĩa ndokire gũkũ ndaumire mũciĩ ndĩ nĩ ũndũ wa kanitha ndarehwo Nairobi nĩ kanitha na ngĩambia tũmawĩra twa kwandĩkwo ngũririkana nĩ gũtuma nguo ndambĩrĩirie na gũkorwo ndĩ mũndũ ũrakera nyeni faster iria cia gũkera tũikaragĩra thĩ rĩrĩa ũrorete tondũ raini ĩ haha raini ĩ haha ũyũ ũroka we ũtinangĩrio cigana we okĩ we nyanya ndũyoere hau na nĩ ithatũ ikũmi ũcio ũngĩ agetia gĩtũngũrũ mũtioe harĩa haya ikia mbeca haha gathani-inĩ oya ikio hĩndĩ ĩyo nĩ ũrarora change bado ikia notirĩ ikia rungu rwa kĩrĩa rungu rwa gakonia na gathani-rĩ gathani ka mako-inĩ-rĩ ũigĩrĩre igũrũ ũguo nĩguo twagĩtũraga. Ngĩkiuma hau gũtinangia nyeni nĩ ndacokire ngĩtĩrwo kawĩra na hĩndĩ ĩyo ti ciakwa nĩ kwandĩkwo na nyandĩkĩtwo nĩ kũrio ndorirwo no hote wĩra ũyũ ngĩmera no kandĩo rĩu ngĩtwo nĩ mũtumia fulani wetagwo wa Gĩcũ na mũtumia ũcio nĩ ndĩmũtĩĩte mũno nginya ũmũthĩ mama Gĩcũ akĩnjĩta akĩnjũria njerũ no hote kwendia nduka nduka ndaririkana atĩ nduka rĩu yo gatakĩũĩ kwendia mũno niĩ gaitarĩ pro wendetie kũ ndendagia na gũkũ gwitũ na nĩ njũĩ mũno wĩra ũcio akĩnjĩra gĩũke
nduka ngiendia ngicokeria andu change kadhaa nyingi koguo nduka ndiathire wega yake na ndakuire ngoro nĩ niĩ ũgĩkĩmũninĩra nduka ngĩnina nduka nĩndendete mĩgate mũno bado ndike na mugate kwanja mugate wendagio mbeca ta ciringi 40 hindi o wendagio ndigirikana wendagia atia na nĩ twendagia nuthu hindi ĩyo mugate nuthu rĩ warĩaga kĩndũ 1.5 warĩaga ciringi ĩmwe na thumuni mugate koguo ũrĩte mugate wa tondũ mũndũ anyitaga kĩmugate nuthu ũgakĩhinya ũguo gĩgatuĩka sausage gĩgatuĩka mũkonye ũkanyita iria njerũ jitibu unajitibu na mikate wagicu nĩ aramenya na nĩ aroka akanjĩra atĩrĩrĩ mĩgate yakwa ndĩranyiha no niĩ tondũ ndiramenya atĩ nĩ kĩndũ kĩna thĩna rĩ niĩ ngamwĩra niĩ nĩ ndĩire ũmwe ranji mũgate warĩa sawa so ndagĩthire ũguo nduka ĩkĩrema akĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩ handũ hangĩ hatumagwo nguo na haha thutha rĩ no hote gũtuma nguo ngĩrwo ndũgĩthiĩ ũtumage nguo ngĩthira hau thutha gũtuma nguo ndirĩ ũndũ nguga hĩndĩ ĩyo no na ndagũkorwo ho nĩ wĩra atiga aheana nauga mwanake ũyũ akorwo wĩra haha na akĩra bundi mũnene bundi wĩra ũrĩa mwanake ũyũ angĩhota rĩ no mũhe arute nĩ aranjire nĩ oĩ gũtuma nguo akiuma ũguo mũrango rĩ ngĩmwĩra wacha nikwambie Omondi mimi sijui kushona nguo lakini usiseme sijui unifundishe akijira ni sawa juu tunakupenda tutakufundisha no ni gidi kirio kamundu kareĩtĩkio guo na kamundu karenda Ngai kai hindi ndire gucoka gĩcagi ona nĩ ngũririkana andũ makinyandĩkĩra zero coka mũci ndingĩtĩkĩra no ndĩraririkana nĩ harĩa itanaheana rĩu cia mũci nĩ ndĩraririkana ũrĩa ndatigire kũrĩa niĩ njerũ tindĩka wĩra wa gũtuma nguo geria piũ niĩ ndiarĩ wĩra wa moko rĩ nĩ wanakorwo wĩ mũhũthũ mũno kũrĩ niĩ koguo ndathire menyete gwĩkĩra gũtuma nguo andũ arĩa manjĩroreire nĩ moĩ atĩ gwĩkĩra nguo fry rĩ mũbuto rĩ ti ũndũ mũnini gwĩkĩra fry gwĩkĩra nyororo ĩyo nĩguo ũndũ ũrĩa warĩ wa mbere gwĩkĩra ngĩmwĩkĩrĩra akĩnjĩra wa wewe ni bundi kabisa rĩu na rĩrĩa ũrĩa okire ndangĩtaima nyina wagĩcokĩte angorire macini-inĩ ngĩhinga nguo ũguo ngĩtwara kaburaĩ kau rora bundi mũnyitithaniai hau hĩndĩ ĩyo ndauga ũguo nĩgetha kĩ aigue nĩ ũramenya aigue ndĩnjũĩ rĩu ona ndĩakuĩ gũtuĩka bundi atĩ ũrĩa erwo rĩu ũyũ nĩwe mũnene rĩu ndagĩthire ũguo no tondũ ndiakĩũĩ gũtinia nguo rĩ nĩ twathire nginya rĩu ngĩkorwo rĩu ndiraruta wĩra ũcio ndikũririkanaga ũrĩa gwathire no ndacokire rĩu ngĩkiuma ningĩ ũcio wa gũtuma nguo no rĩu ũcio ti kuma ti gũthira tondũ nĩ ngũririkana nginya auma hau wĩra ũcio watuĩkire nduka nene mũno na ĩkĩnenehio tondũ andũ nĩ mambirie gũkaga harĩa Isiri maũndũ mau mothe nĩ ma harĩa Isiri na koguo andũ nĩ mamenyire mũno na ningĩ korwo nĩ ndĩ na maũndũ maingĩ mũno ndamenyaga megiĩ macini rĩu tiga gũtuma nguo nĩ ndohĩgĩire nginya macini gũcikanika rĩu koguo nĩ kĩũndũ kĩneneha nginya andũ angĩ mabundi rĩ makarehaga nginya macini ciao hau rĩu kũrenga rũgano rũu rĩ nyamũ ĩgĩkĩneneha ngĩkiuma hau ngĩtiga wĩra ũcio ndaingĩrĩire wĩra wa rĩu wa kũhacũ ngĩrega kwandĩkwo rĩngĩ nĩ waririkana kĩũndũ kĩrĩa ngwĩrire gĩa kwĩĩtĩkia ngĩrega ngiuga rĩu niĩ ngũcaria ngũhacũ ta mwanaume ngĩcaria kĩraĩ ngĩona andũ nĩ marahĩhia mbembe harĩa timboroa niĩ ona rĩu kĩwanja kĩu gĩkoragwo hau kĩarĩ gĩakwa no rĩu ngiuga ndigũkĩenda roho ũcio ndikwenda ngĩtia kĩraĩ gĩa gũcina mbembe niĩ rĩ nĩ ndona iria icinaga mbembe ndeciririe nĩ ciothe tondũ kĩraĩ gĩa gũcina mbembe arĩa moĩ mĩhuko ya nona harĩa matangi marĩa ma kanjũ ma gwĩkĩra takataka makoragwo me ma plastic ũmũthĩ hĩndĩ itũ marĩ ma cuma hĩndĩ itũ marĩ ma cuma na makoragwo mandĩkĩtwo NCC hĩndĩ itũ gĩa cuma nginya gĩkuniko kĩarĩ o cuma so
ni riu hindi yo tukiume ma plastic mabiri makuriu mambia guka na rito no ndrona nyamu cigwitwo ikuniko nicio irahuthira kuhehia mbemberi ni ndanjire ngikunuranga tondu gitiakoragwo gigia kuheanwo ni ukaiya riu wathia wakora riu ni ndanjire ngikora kirai handu ndikugweta ni ha mitambo-ini ino matikaririkane kirai kiu kiao ngikora kirai kia handu kiaigitwo ngiya kirai ngiuka ngithondeka na ndoro kiumbagwo na ndoro no riu kiari gia plastic ndaigirira mbemberi gigacoka haria ri na mundu igagirira kihiga-ini uguo ugathondeka kihiga kihana kimuti ukaigirira karai wega kiati uigirire giti-ini kana kimetha-ini no nginya uigirire karai nigetha ucoke maguru ri makoro gatagati ga kirai kiu uguo kirai gikoro haha kamuti karia uigiriire haha uguo wakigirira iguru no ni plastic ngihia mbembe hehia mbembe urutira ikahia ni uri wethecagwo na kahiu ni thondekete kahiu ni kamucumari kamanditwo gakanorwo ugatheca watheca ugatindika na kiara giki kinene nikio gia kuna ukanengera uria nyengera ga 20 ga 5 ga 10 uyu kone na mbia waraga kona mena mbia acio tiga gwika ati oya igitagwo riri ono ngikona ukioherwo mbembe na kiria ri ukioherwo mbembe na ki na mahuti maya ma mbembe ni kuonia nyura wi wa bata we ungiona wanyitirwo woherwo tondu wona mundu oka na kabeti smart muoere mwiti undu cihutagia riohe wega ninyite mwakire niohe niteka wi nengere mundu eki atia uguo niguo ndekaga ngihia mbembe gigikinya hwaini ri kirai kiria ri oriri gacikite tondu hwaini niguo mbembe iriagwo magiuko marite raini ri ndonire kimuti giki kirungu ri nikio kiiguru riu kirai kirio githi giki gigitonjerera kirai giakwa gigikatia gigitothoka Jero riu wicirio rio gwika ndangai ni ndeithiri ndakorire kanda ya etagwo wa John ikihekira ingithie na mbere hau niho ndahirie mbembe ngihiria ikwa miturire wakwa waikarire hau riu hacura riu wa kuhacurira hau riu mathina mau ma kuhia mbembe na ikwa na gutinangia mianga ngigitura hau timboro wa imwe ngatunywo nginya ngitiga ngiambia riu wira wa kururagia mananathi ngiururia mananathi ngiririkana mawira mararutire hindi iyo mananathi ngithiurukia makirema ngiambia gutwara marigu kuria country bus ngitwara country bus ngitunywo ni jeshi ya country bus tondu ndari kiongo kingathia muno ngigitura na kwacu gwakwa hindi no ri ndireruta wira uyu ri njeru uraharaga ku njeru ndararaga nyumba uraraga ku njeru ri araraga ndathondekete kiosk gatagati ga kioski o hau mwena uyu kwari na kiosk na mwena uyu ungi kiosk kanyumba kau ri riu twacenjanagia maratathi iratathi ria yeru umuthi thutha wa wiki imwe riu tukona nigetha nyumba ituike njeru ati riu ni kugemia tugekira ria braki tugacoka tukena riu tucarie green gucenjia mabati mukabona itonga itikaraga uria mwika iticenjagia rangi wa mabati mucii ni gwendaga gucenjio muthungu ugaga change ni njega ati riu riu tugachinja tugikou thiini umuthi kwa green tuhorerete uguo twari na njamba ingi hau no yo yari na mucii na hau uguo riu yoka kunjikaria yanjeragira yetagwo wathi kuu nikuo wari mucii wakwa ngai ni andeithirie gikiuma haria hakuhehia mbembe na riu kuma hau ngiciria ndicirie kaundu kangi ngithingira mundu wetagwo wa John ni ndirenda unyonie wira akinjuria ni wira wandutaga ngimwira ndiui nie akinjira ni ngukuonia no ni thiaga wira thaa 10 cia rucini twathiana makenya bathi kuma hau ngiingira wira wa gukuaga mirigo marigiti ni gukuira andu mirigo na gukua kuu kwa mirigo kwari na mapro ti mundu wothe wakuaga taru nie
ni ndonekaga ndire na icoka koguo ngero kwanĩrĩrwo tondũ mwaiguaga kwanĩrĩrwo na kuu mwena o kũrĩa thauti ĩriuma mũgateng'era nakuo tũkaigua kwanĩrĩrwo atĩrĩrĩ kuwa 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 kuu thauti kuwa kana kuua nĩ kuwa kuwa tũretwo kuwa mũtiũke kuwa beba rĩu niĩ ngũteng'era mwena ũcio no rĩu mareke ngwĩre tondũ ihenya rĩrĩa rĩakoragwo kũu na nĩ twakinyaga macungwa ma andũ tondũ kũu mũrega kĩmumu kĩa andũ maumĩte mwena ũyũ thauti yauma na gũkũ kĩmumu kĩrĩa gĩkuuma mwena ũrĩa gĩũkĩte gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya he thauti ya ĩtanire mwena ũyũ koguo thauti ingĩaga mwakoragwo mwĩ set kiugo kĩgambe ũguo kuwa oithe ũkorwo wĩ haha rĩu nĩ ndirikana mũtumia ũmwe nderire wetanĩire ndĩ haha akĩanĩrĩra akiuga kuwa ngĩmwĩra mama ngĩrĩ haha ndũhe wĩra akĩnyima wĩra niĩ nĩ mũkora kĩũgatu akĩona ndarenda mũndũ ũtarĩ na kũrĩa rĩ matukũ mau nĩ ndeimaga kũrĩa mũno nĩ ndahoyaga mũno so akiuga ndarenda mũndũ ũtarĩ na kũrĩa rĩ agĩcaria mũndũ wetagwo Bakari na niĩ ndikariganĩrwo reke ngwĩre Kezia niĩ ndikariganĩrwo nĩ Bakari Bakari arĩ competitor wakwa wĩ igũrũ mũno tũngĩonire Bakari akĩingĩra nĩ ta ũrĩa gũkoragwo nĩ ta rĩrĩa mũthiaga mwĩ wĩra handũ ugakorwo kuri uria wi top yanyu kusema kusema na mwiha mwikarite na neigira uri murathi kuheo wira muonaga kwerwa atiriri ongania ni woka ndugiuke urute wira uyu wi haha okorwo ni ma contractor he contractor uikaine muno agigiro oriri mukuheagwo wira ucio ni ingira mutikimwiri oke una mungikorwo mwira-inĩ handu mundu fulani aingire na niwe uikaine inde gukiamba kwirwo niwe kwamba kuheo ukangania wambe uingire we turikanie nawe ni munene ya uguo niguo gwathiaga kundu kuu Bakari angeingirire okio gukumenyeka Bakari area ndugite Bakari anguire murigo riu nie muthenya ucio ni Bakari wareire ni ndanarika muthenya na thima rigiti ngainuka itare ona muthenya wa muico ndarihirwo ciringi 5 ndanire wira wa ciringi cio giuga o maitu ndigacoka wira uyu wa gukua marigiti kenjikare tothi ngikora mundu tondu andu akiria acai makuaga cai na matothi mathakama makoro macuite o matothi macuirirwo ni riri itothi mohagirirwo guokira tathi ndioka no mohagwo na riu yakoragwo ketu uguo mahituka uguo magambite barara ngai ukauga mariagwo no andu igitothi kena riri uguo mariagwo ni itonga ithuĩ twetereire tũrĩhwo tũikũrũke handũ hakoragwo mũthuru ahendagio kĩra gĩtheri gĩakoragwo kĩhetwo na iratathi kĩu kĩendagio 10 gĩtheri kĩu ũyũ wakũrũria cai-rĩ ũcio ndũkĩrĩ wa Bakari rĩu itonga ciakua arĩa kusema mambe kuwa iria rĩu itonga Bakari mani tũkona metia matothi mau rĩu mũthenya ũcio gĩtothi kĩu kĩumaga 5 muthenya ucio ngiuga nengere tothi ino hindi yo bruiti gikigana cai nengere tothi iyo ngikimiria ngikiuga ndaria tothi yo onjigure andu maiguaga bandika etagwo bandika ngimiria ngikeinuka muture wakwa wa marigiti ngirikia riu kuma hau ri ndathire ku ndingiririkana wega oro rimwe kuria ndathire no mawira maria ndutite kuma ria ndokire Nairobi ri ni maingi niriguririkana ni ndutite wira wa mikawa ni nyandikitwo ni mundu wetagwo Bidii we haria Isiri kamukawa getagwo How Together ndarutaga wira gakoragwo garage hau ya Gathanga aria marerorera thenema ino ni maramenya hau ni ha ni nguririkana ni ndandikitwo ni mundu wetagwo ni ndandikirwo ni mundu wetagwo Muciri ni anyandikithĩtie kaore kwa John Mukaongi mawira maingĩ waka kuina atia kiuria riu gya kuina yes kuina ri
ndauma ndatiga gukorwo ndi mundu uraruta mawira mau ri ni ndoirwo ni mutumia umwe etagwo nyina wa Karumba akihe wira. Okay, riu itanaina thikiririo ra gugucoka guthie ni ndacokire ngitiga Ngai thutha wa maundu riu maya mothe ri riu ni ndathire ngiona maica maya magukomaga njari na mathina maria ndirahitukira ri ngiambia kunyua njohi na ni ndanyuire njohi kiruta mieri 6 nyinukite gicagi niguo ndamiambitie ngiuka ndoka Nairobi ri ngiminyua muno na ngiambia gukomaga parapara nitire mwe kana meri nyinukite ndi nui huritwo bara o ya ndaciarirwo nitire mwe kana meri ndaninuka ndi kwaja niguririkana ndi kiria nikumenya bara we nui ndi murethi ona ndiramenya ona ndatindanagira yatindanagira tondu ni ndathiaga nganyua nindikiraga makuo meho andu aria nindirimunia mbica ciakwa cia tene andu aria makorwa mbica ciakwa cia tene ni ithuĩ twakiraga makuo makoragwo me mama jeans makoragwo na patches hindi iyo ithuĩ ũguo ĩrekĩrwo atĩ ĩgatemwo rĩu tiga icio cia gũtemwo ithuĩ twekĩraga cia gũtumwo mapatch rĩmwe nĩmo makoragwo me macanũre na ma jeans mau makoragwo na marĩtwa mamwe magetwo anga Safco mena maraini mamwe metagwo thuti kwa ngikirie thuti ya no excuse ngekira mubuto guo riu ndathi kunyua ri na he maratu twarehagirwo maratu maiguru muno magoro ni ndirakorora uguo ngaririkana kiuga tutire mwana inuka we riu kire gatumaga hurwo nyinuke ndi no ii ni nguo ici to ndekiraga nguo nginya nguo cia goro muno koguo ndathi ndikara kirabu ri nginya ru ni mamenyaga gwiciria nguo iria nini ndirethi nacio keke mwana kirio cikagirwo mathabu ukinyua gwiciria tondu ndiri hindi ndathia nganyua wega na muka uria ndathia nganyua wetagwo andu aria manjirona ni mo easily na kura gwetagwo Hideaway na Taiga mikawa yetagwo guo niguo twathia kunyua no riu ni ndiariagwo ni njohi iyo no nginya ingiongereire njohi yetagwo Nyang'andi na njohi twetaga Ndithuru na riu na Karuku riu ndiranyua nigetha riri ndio tondu nigucoka nyambi nginya ringi ni ndaikarire ni rugano runene tondu nginya njohi itagwo Ndithuru itu tiagiciitagwo guo aritwa maingi ndatukanagia nigetha nirethe na ngacoka ngiambia kugucia bangi ngithuka muno riu na maundu-ini mau riu riria ndanyua ndeve biu riu ngoguo ri rucini ndingurikana imwe ndekorire handu njigitwo wega kirenge ihuti-ini kia irenge njokereirio hau ihuti-ini ria irenge hindi kaurirwo niguo ndeciririe no ndokirwo na kwiyuria kuria na urebi ri nie ndainukire uguo ndi thuti ya Adamu gutire ona kidai nakio ndihituka na hindi iyo ni kurakia ni mekawa ni mihingure rucini ngaigua gugithekwo no tondu ni nguririkana muthenya ucio ni ndatukanĩtie ni ndagucĩtie bangi koguo ni kiria giakwa thauti ri ni akoragwo iguika thaa icio koguo nginya bangi ni wanyuaga muno hindi iyo kimera kiu koguo rugano ruu ni rwari ruru muno ate thauti ndiraiguika niki thauti ndiokaga ni thauti ni ngiagucirie bangi ri thauti ndiguka hindi iyo thauti iriku ya mundu ucio waria anything ona muthiki wa kuhuragirwo haha ukahurwo tiriri ukona andu mainite ni ndorete o okay we ndu rakinyirwo ni thauti ati kana mundu agwita Jero ndoigua tha icio acha kila kitu ri jari kiragwo ni tore ungiringa kindu haha uigwe eko iri oroko riu ni ti eko ni yahorera ijambo tare kindu kiari na matharau kianyitagira atia uguo riu ni ndira andu marithiri wacha nikwambie nitadance turugoko na gwatiriri tubuiza riu nie ndirikorwo ngiuga ndi wika riu nie ndi muthenya ucio ri ngiambata na andu ndaigua makiuga atiriri ndi no igua ndi nui ngambatite ngaigua andu makiuga atiriri inai murogi urahituka no nie ndireciria ni mareto guo ningi ndoigua tha icio ndiraigua riu nguigua baadaye ni undu githauti kiu ri kiri undu kiraiguikana kuu uguo gitangitarĩrĩka
ati inai murugi urahituka no riu hindi yo ri ni kila kitu ni ndekirie ona ni nginyire handu ni njikirirwo nguo ni andu metagwo kama maduta nguo ciao mahe Ngai arathime njamba iyo ikoragwo kuria Gacoco Karega na Ngai amirathime muno na Ngai amihonokie tondu yo kai no touma kuu no ikaga ati yo no inyuaga no andu ingi ni magitigire namwe mwathani agikimahurukia hendi gukinya ringi uhurwo ni mobu uhurwo uguo ringi ni muire ni nguhurwo kwanurwo nimo andu megwitwo Maathai a kuria gwa Gathanga garage yo etagwo Gathanga no riu ni haragiakirwo ndanurirwo haro ngiremwo nginya ni guthie ngiremwo guti kindu ndahotaga kuoya thutha wa thiku ciganona no Ngai ni agicokire agikindeithia gikiuma kundu gugwitwo Isiri ni hitukire maundu maingi muno kuhurwo ni andu tirimwe ndanahurwo ni una ngicokerera Mwathani ndacokerire Mwathani njuire imwe ci munye na ndina maronda kiongo ni undu uria ndakoretwo ndahurwo ningi ndakoretwo ningi ndarumio muno Isiri iyo thiete baa itagwo mirangi rwimbo ni ngwirire ndari muini dancing baa itagwo mirangi ri twapangaga guo njohi metha-ini ndiuga no guo gwitagwo no muthi twagwitaga gutukithia metha etuke metha yatuka ni njohi igirirwo hakorwo gutira handu turona thi tukera wita tubekiehera ingi metha etu ni murathi gutukithia niguo tworagia no ti gutukithia ti uguo ndumeciragia ati mathaa mathie ni metha turenda kuona nduma mundu aria matoe hindi yo njohi ciakoragwo ci njiru ciothe twanyua ici njiru hindi yo gutiakoragwo ici njeru riu ndi mirangi nyinite rwimbo rugikirwo ruria ndendete Monica Monica rukiganirwo na tubuiza majamurefu tubuiza igihiukira mucuba wa njohi kende uthuke githuka iguru uguo ndi unyitirire ngiririzi njohi thambia nduma ndimenyaga kuria nyamu ciaumire ona riu ndimenyaga wega anurwo ma ngioya nani cuba hura ndu ndioi kuria gwacokire riri gutihangerio kuma hau ni njohi iria ndanyuaga kibunjo kiria ndakoragwo nakio ri gitiarekaga ndikie wega una Ngai ni ndamakata njira una ni Ngai wari na bata nani turaiko ndi muoyo umuthi Ngai ari na bata nani tondu maita maria maingi ni hindi andu mahuragwo cuba ta icio igatemengana mugatemanganira kuu na cuba no ni Ngai anahonokia ringi kugucio ni macuja kweherio haro-ini tondå ni nguririkana kirabu kingi ningi ndathire na kuu twanyua njohi yo etagwo Nyang'andi borithi cigĩũka na ũkari mũingĩ mũno makĩria ciroka ihũrĩte andũ cigĩkirithia andũ kirabu kĩngĩ makĩria twarĩ tũkĩigua nyamazeni andũ othe makira rĩ ngĩigua bangi ĩyo ti njega tondũ nĩ natukanagia na bangi njohi ya ndabu na njohi ndĩrĩ ũrũme nĩ ĩrĩ guoya no niĩ tondũ ndakoretwo ndanyua bangi rĩ ngĩigua andũ othe makira gũkirĩtio gũtirĩ kĩragamba ngima gũkũ nginya mũicora na hĩndĩ ĩyo thigari nĩ cioka na nyahunyu ti ta rĩu atĩ mũthigari nĩ akwĩraga simama na agagũgeithia hĩndĩ ĩyo matiarĩ ngeithi acha ngĩigua mauga ama kuna mwanaume hapa tusikia akiongea kuna mwanaume hapa bangi kihere kijira atiri si mimi ni wewe ajerie na Gikuyu ajerie ebundu kawiki hi bangi ajuria ngibira wakire ndike hi ngwiki ati ndugiyukire ikijira ukira mbere we mwanaume ngirugama ngibira honde bibiri mwanaume ndimenyaga rũhĩ rwaumire thutha wakwa kana rwaumire na mbere ndahengirwo ngari ciĩtagwo mahindira hĩndĩ ĩyo cia borithi ndahendirwo ũndũ wetwo mahindira-inĩ nĩguo andũ aya twakuĩtwo nao tondũ ndahũrithirie nginya aya angĩ othe mahũrirwo nĩ niĩ kuga ikakĩrĩ makĩnjĩra ndũkire njeci ĩno ĩngĩ nĩranjĩra ndũkire ngĩmera niĩ ndirĩ kĩĩ nĩambũrũra ngĩnjĩta kĩĩ niĩ njĩtĩkia inyuĩ nĩ inyuĩ ihĩ reke ngwĩre
riu ndarogotagwo bara borithi nĩ cianguire ikĩremwo nĩ niĩ nĩ ũrĩa ndarĩ mũrebi bado mũno koguo ciahũra rĩngĩ rigoya mũno na ngĩaga ũhoti nginya wa gũthiĩ rĩu makĩnde bara onao atĩ ndĩkoragwo ndĩ mwathani arogocwo iciri ndanonera maũndũ so ngĩkiuma kũu Ngai akĩndeithia na mũndũ ũgwĩtwo nĩ ndacemania na mũhunjia ũrĩa ũgwĩtwo Karũga ũrĩa wani introduce ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩngĩ na agĩthaitha mũno akĩnjĩra we nĩ ũgũkua tũraha tũtirenda ũkue so akĩnjigĩrĩra moko aiyũrĩtwo nĩ tha mũno nĩ ndirikanaga ngĩhonoka rĩngĩ ndaumĩte ndarĩ o mũrebi still no nĩ haro ndahũrirwo nĩ mũndũ ũmwe anjĩrĩte nĩ ndamũrora ũru akĩhura ma rĩu ngĩona niĩ ũrĩa ndĩrendwo ngue gwĩcia no bangi ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ mĩbango ĩrĩa ĩho wakinĩrĩ nĩ ũkue waga gũcoka kũrĩa warĩ nĩ ũgũkua rĩu nĩ kĩndauga ngwĩciria no bangi tondũ nĩ thauti ndaiguire ũguo waga gũcoka kũrĩa warĩ no ũgũkua to nginya ĩkorwo nĩ bangi ya gũkorwo nĩ thauti ya Ngai ndaiguire ngĩigua waga gũcoka kũrĩa warĩ no ũgũkua ngĩthiĩ ngĩra mũndũ ũcio etagwo Karũga niĩ hoera nĩ ndetĩkĩra ũrĩa ũtũraga ũnjĩraga ndĩ mũrebi ĩndĩ akĩhoera na rĩu nĩguo thabarĩ yake ambĩrĩirie hau itũrata na Karũga erĩ mwanake hĩndĩ ĩyo akĩhikania ngĩmũrũgamĩra ũhiki ngĩmwandĩkĩra rwĩmbo oro ũguo no ngĩcoka ta ũguo ũkũnjũrĩtie ngĩambĩrĩria ũini na mũndũ wanyitire guoko wetagwo Pastor Wanyĩrĩ hĩndĩ arĩ mũtumia akĩnyita guoko akĩnjĩra we no ũine you can sing ngarotaga iroto akandaũrĩra akanjĩra we wĩ mũini ngarotaga rĩmwe nguĩte inanda ngarotaga ngĩcicigĩ atĩ mĩtĩ ndanakorwo ndĩ mũndũ ũrarota iroto funny ũrarotete kĩroto atĩ mũtĩ wĩho ũmerete ũkaingĩra mĩri na thĩ na warĩ mũruru mũno no matunda maguo rĩ marĩ mouth organ ũkaruta ngita ũkaruta kĩndũ kĩngĩ ici cia kũhuha ũũ indo cia ũini nĩcio mũtĩ ũcio na niĩ ngatuaga ngĩigaga kũndũ rĩu ngĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ niĩ ndotire mũtĩ rĩ ũmerete na matunda maguo rĩ ciuma inanda ciuma ngita na nĩ ngũtuaga ngacipaki kũndũ akĩnjĩra na we nĩ ũgatuĩka mũini mũndũ ũko ũgatuĩka mũini no rĩu rwona niĩ nĩ ngũkwĩrĩte gwitũ gũtiarĩ kanyuri ka mũini koguo ndirĩ na kĩrĩa kĩu ona njĩra ngatindanĩra nĩkĩo niĩ njugaga mũnabii angĩnjĩra nĩ gũgatuĩka ona niĩ ndingĩrega njugaga reke gũtuĩke oro ũguo reke ngĩonera na maitho mũnabii angĩnjĩra kwate kĩroto mũndũ angĩhe kĩroto kĩrarota ũru niĩ nĩ ngũhoya against kĩroto kĩu tondũ nĩ ndanona iroto ndotete iroto ngĩra andũ iroto mũndũ akarota na ũgatuĩka oro ũguo maũndũ makwa ma ũini-rĩ mambĩrĩria gũkoragwo nĩ mũtumia ũcio kũhũraga ndarama thiũkaine gĩthomo fulani thiũkaine macakaya thiũhunjie kũndũ kũna na ũine thiũtongorie kĩgoco nginya hau ngĩambia rĩu gwĩciria rĩu no nirekondi rwĩmbo rwa mbere ndarekondire rwĩmbo CD ya album yakwa ya mbere ĩtagwo Jahu na nĩkĩo ndĩĩtaga Jahu Galaxies tondũ hau nĩho ndambĩrĩirie ũini ndarekondire CD yakwa rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ mũcukumo wa Philip Kimani tondũ nĩwe warĩ nĩ tawe wa ndarũthagĩrĩria mũno ũrĩa araina tondũ kĩmera kĩu ndainaga rĩ nĩguo Philip Kimani arĩ igũrũ nĩguo Kahĩ arĩ igũrũ na kwoguo rĩ ũrĩa Philip Kimani ainaga nĩguo nderiragĩria kũina ũrĩa ehumbaga nĩguo nderiragĩria kwĩhumba ũrĩa athiaga nĩguo ndathiaga ona nĩ ngũririkana Philip Kimani kwĩ hĩndĩ ahete wĩra na ndendaga kwaria ũrĩa aragia niĩ ndiendaga thogothogo ũrĩa aragia nĩguo ndaragia kĩothe nĩ ngũririkana hĩndĩ anjĩrire tuthiĩte kũina nake gaciĩ akĩnjĩra nĩwona ndũkahakwo gĩko nĩ mũndũ atĩ tondũ wĩ mũhunjia ndũkanetĩkĩre andũ aya maroka gũthũkia gĩthomo haha rĩ reke nguonie akĩnjĩra mũndũ ndagathũkia atĩ tondũ wĩ mũhunjia na Philip Kimani oro ũguo nĩ ndonire biũ mũndũ ndangĩhaka gĩthomo gĩake gĩko aja nĩ mũhu tũtikũgera mĩtambo-inĩ ĩno no ni njũĩ andũ arĩa mokĩte gũthũkia gĩthomo gaciĩ nĩ mamenyire Philip Kimani ndangĩhakwo gĩko atĩ mũke gũthũkia injiri yake mwĩcirĩtie atĩ nĩ pastor
akinyonia uguo gwicire ngikimukobia na ngienda tumaundu tu twake na ni nguririkana ni ndahe andu rakobirie ndaina uguo ri riu nambe nduge hanini ndaina uguo ri haria andu mokire kwaka githomo gitu giko twina kinyua wa iratu uria wa maono andu magiuka guthukia githomo no ni ri ndahe na furaidi handu haha twakoragwo kuria na nginya riu aturaga njuragia niki wekire njeru twi bahati Mathias andu mundu wathukirie githomo nginya atunyage kinyua Mike atirehe Mike ni ndu wa kureva ngimura brother ni twananyua ni nyuite njohi na njohi ni njui kureva piu mama ndungithi guthukiria mundu githomo kureva biu ukoragwo urevaga ugaikara uguo ndungihoria wi murevi unaria ndanareva una ndore mareva biu ni moya ati wario ni nwagaga uhoti wa maundu maingi ukareva biu no mundu wi no uhoti wa guthukia kiria ureka ri riu nie ni tuonanaga nake agithukiria kinyua githomo agitunya kinyua microphone ngimwetia akirega kurehe microphone akiraga atararehe bunjo ngimwire ko guo toka twaraniria hanini haria nja kwaraniria haria nja ri nitwaranirie na ni mwaririe biu twaririe wega no twaria ni twacokire tukicoka kanitha no ri ururia kinyua ungiuria kinyua wa maono ni egukwira brother uyu brother ucio wetagwo ndirigano retagwo no atagwo murevi ucio murevi ucio ndetikirire ringi guthukia githomo uhoro uria nderagwo ni ambari ugikinginyirira ni ndiriragiria gukorwo ta Philip Kimani ungirora rwimbo rwakwa rwetagwo Jahu ruinitwo Jahu ndarorete ura Philip Kimani ainite aba na rwimbo no ungi Jahu tigano wanyoike wa ndigukua rwimbo ru runginaga wega ta aba riu agikinuka tondu njamba yo nayo no yakindeithirie muno rwimbo-ini niyo ndakorire rwimbo-ini riu wanyoike aikwira mutigukobia uguo akinjira tutigukobia ni andeithitie muno ni anyitire guoko by the way wanyoike Ngai amurathimage muno tondu maundu maingi ma rwimbo ndioi niyo wanyonirie na ndiaga gutambura aini tacio mundu tocio egwika wega uguo so riu ngikiuma hau ni ndwa ng'aragu yakwa ni yaturite ndiririe gunyitana Philip Kimani na ni twakirutithanirie wira nake uguo na ngigituika muini na ngikiambia kurekodi nyimbo Jahu ndarekodi yari na rwimbo rwetagwo ndukareke ngenererwo ni thu Jahu ndiri mundu wa wendire no ndukareke ngenererwo ni thu nginya umuthi uyu andu ingi no mendete rwimbo ru muno chatunyire hanini mwathani ndukareke ngenererwo ni thu na ndukareke nduriri ciuge Jehova nduri uhoti ndi mureviri mathini atinda akiuga uguo Ngai ndukareke ngenererwo ni thu mwathani Ngai riu ni undu woguo ri ni ndainire rwimbo ru nigetha ndirikanaga na tagutia tondu uini wakwa muingi ni wama ni maundu muturire wakwa mariogereire kahua ndaina ndukareke kuma ndukareke ri niguo rwimbo ru ni CD ni yendekire riu kuma hau ngiambia kuina kahua ka ruci ni yo ngugite ni ruo rugano rwakwa rwambiriirie tondu nie nyinite ma haha ndirauga na ngikinya kwihariria ni rugano rwakwa rwa maundu maria ndahitukiire enda ndatuaga muturire wakwa kwambiriria muturire uhitukiire ni ihwa riega riumite tumeigwa-ini turarakaga tondu moritu maria riu ndakihitukagira Nairobi ri mari moritu mari iguru muno tondu ni ukuigua ni ndacokire ngikorwo ndi mundu wina mathina maingi muno muturire-ini wakwa na mundu urahoya irio na mundu rataima tondu taru ni ngurika ndatiga gukua marigiti ndokire ngiambia guikara muturire wa mundu utari irio na ngicoka ngikorwo ndi mundu wambia gutuika ka mundu straight na mundu utarenda gutunya mundu na koguo tondu ndirenda gutunya mundu ni wona ni nguhuta muno ngikorwo ndi mundu rahitukira ng'aragu muno ndaheagwo irio ni njamba wetagwo Karuga kana muhunjia ucio wetagwo Wanyiri niwe wacokire
makiambia kuheaga irio magicoka makinjoya makinjiga kanitha-ini tondu gutire mundu ungihe irio ri makiuma wira ri magokaga makandehagira gia kuria kanitha-ini koguo ni ndambia guikara kanitha-ini na njamba etagwo mugo uria wari kiatika na tukiambia maisha hau niguo tuyanire na njamba ngiho my friend etagwo my best friend etagwo Bwana Mwangi Mwangi akoragwo kanitha wetagwo ACC Endes ona umuthi uyu akoragwo ACC haria Pumwani na ucio riu niwe wandehagira gia kuria amaruga kwao ri na ndirametaimanga muno Wednesday store niyo muthenya wa hunjia ri ahunjia moka ACC ri kanitha itu ri yari hakuhi na ACC na koguo ri ndathia kanitha ndathia kou tukaheo irio ona tukaria thiku cigana ona na muturire ugikorwo wi muritu muno tondu hindi iyo ndirakoma thi kanitha-ini ngacokaniria tuti niguririkana hindi bishop wa kanitha ucio ahetwo nguo andu agikomba makirogota makuo maingi muno marogota makuo ri makuo mau mari maguthi kuhe andu ithuĩ ri niĩ ngiona nguo icio nĩ njega muno tondu ndirĩ na gwa gukoma ri makuo maingi muno ni matirethi na nocio muringiti ndakomaga ta nyoni riu nie nguo icio ndacitite handu guo kihuba niguo ndacitite uguo ndathi ho ngakoma tore yarikia shughuli cia muthenya ri ndathia riu ngeyungunyiriria hau thiini straight imwe ngeikiria iguru ngetigio gothiu wakomata kigunyo riu hindi iyo riu nie ndiagikinyire paradise hau niho ndakoragwo na ni ndakomire ida inene muno ndi kuu kanitha-ini no nguo icio muhunji bishop ri ndamenyaga ndikomagirwo riu muturire ugitura uguo nginya hindi kuu nguma atia riu indaumire atia kanitha-ini ucio ndaturire oro kuu nginya hindi riu ningi mundu ugwitwo kima etagwo atia muthuri wa haria Kiambu etagwo Waweru niwe watumanire kiwa nenda mundu wa wira riu ni ngiuka gwethwo ngiuria atiri no ndirikana ngikwira ndoririo ni mundu wa mbere kuria ndanandikwo ngiurio niwe gutuma nguo niwe kina hindi no ngiona ni ngukua ngiuga reke nyandikwo wira ngiuka ngiuria atiriri he mundu renda mundu uyu guthondeka indo cia thitima guthondeka thitima ni ndikioi muno wira ucio thitima ngioi ini ngitwo ndathi ndaroreirio uria irathondekwo hindi niguo ndambiriirie gutura bed switch hindi niguo twamenyanire nawe ugitwo Njerwa bed switch wa Kamukunji riu ndietizwo wa bed switch tutimenyanite nawe hindi yo kweri ni ndandikwo ni ndathoma wira uyu ri gicoka riu ngiambia kuiga wakwa riu ndaiga wakwa tiguo ndagikurukire Kamukunji ngithi ngiheo ni mutumia witagwo wa Gathumbi handu wa Gathumbi na wa Kevin makihe ikaraga haha no uturage indo ciaku maica makiambia hau riu hindi yo niguo riu tukumenyana ni undu wa gacambiki gaka tondu maca wa Kamukunji igwetana ningimenya nigetha nyendie wira wakwa ri ngituika cambiki Nitagwo Njerwa Kamukunji, Njerwa bed switch wa Kamukunji basement. Njerwa bed switch wa Kamukunji basement. Na ritwa ria tuika ritwa. Riu ngikiambia muturire hau bed switch nginya umuthi uyu Kamukunji ono ndurite. Wow. Thank you. Na thutha cio ni ukiinite, ukaina nyimbo cio ikaine, nyimbo ciendetwo muno makiria. Ni rwimbo ruriku rwanathie wega rwagukenia muno kaigua ngoro yaku ni yagukenia. Rwimbo rwa rungenagia muno ni ruu. Ni ruu rwigwitwo Kahua. No Kahua ri ni rwimbo ruria ingiuga ndainire rwimbo rwa Kahua na nguthi ngimomoraga CCD ni imwe no ndimenyaga ni amaiyaga rwimbo na ndimenyaga kuria twatunyirwo nyimbo citu tondu ni akorwo ni no njuge ndi muini wa ini aria amwe matari ma benefit tondu ni kuigua njiguaga rwimbo ni rugunaga mundu no ni rwimbo ru ni rwega kumenyeka ritwa no ni rutire ingiuga ati ndaria mbeca tiumanite na rwimbo ru na nikio twanakorwo ta ini tugigeria gukaira thirikari na kuria ati tungika atia nigetha ithuĩ aini tuteithio ni rwimbo tondu kuroka andu maraoka magatwira atiriri gerai haha ni muguteithika andu angi magatwira tumite gwi thirikari gerai haha ni muguteithika no tutiri hindi tuteithikite ndirenda kuga atia
ungirora rwimbo ruu rwa kahua ona ni njirega kururuta thiini wa YouTube rutire YouTube guthingi mamoraga ndiraruruta YouTube nyimbo icio ciakwa ciothe ona gutire rwimbo ndarihwo ni YouTube tondu rurihagwo andu angi ingirwikira he andu angi marwoire makikira mbere yaku magikira magicoka makimonetize na makiuga rwimbo ruu ni rwao ona ingirwoya ndirwikire ringi gwakwa ndungirihwo rutirihagwo rurihagwo andu acio nikireti gukaira andu aingi muno ngakeria gukaya nguria rurihagwo atia ngathi ngateithio ni andu amwe mana tuteithia makarucomora ona twarucomora igicoka thi ndirwikire ringi rugaga ruregistrtwo he kambuni iho yugaga niyo iregistrate rwimbo ruu na ndi rwao na ndamakinyira makauga nao ni kwenderio mendeirio ni one of the societies in Kenya niwe mendeirie ati ni rwao ndageria gukinyira andu acio nao ri matikinyirikaga koguo ri album yo yothe ona ndururu nginya umuthi that is the most painful part ya wini wakwa ati ni nginya thaa ici ni nguririkana nyinite oguo rwimbo ruu rwa kahua nguthingi mamoraga andu magicire ni muini wi hiti muno ni thiite ngakorwo nie mwenyewe na mutumia wakwa twika nyumba ya slums haria Pumwani tuikarite oguo ngeraga mutumia wakwa hau uri ni uraurirwo gumwena wakwa ni uraura njeru thika hindi yo ni ngiuma hau rucini ri ni ngetwo ni andu ni ngetwo niwe thie nyine handu onyine rwimbo ruru no rutingirihwo ni YouTube rutingirihwo ni mundu hari andu angi marauga ni rwao so na ngakorwo ndi mundu utari na kindu no ni ndreciririo ndi na kindu tondu rwimbo rwakwa ni kwina mundu ungi urihagwo riu ndimenyaga uria tugathie muico wa uhoro muini ri akorwo na rights ciake na ndimenyaga uria ugathie tondu ndigwiciria ni kuri kundu kuingi itathiite na ni wega itoru this broadcast yahota gutuma riri hi mundu ugi anjire atiriri njeru ni kuri undu ungika tondu ruru rwimbo titoria riri ingikora mundu ungi akirite rwimbo rwa kwari kana uini wa kwari mara moja ni kugucia ngucagia agakorwo atiriri ni strikewo ni YouTube ni tondu wa gwikira content yakwa no ino igetia ni pool no ko pool go pool ni mwenyewe da pool rwimbo ruu ri no rukuma nyamu-ini yo yao no rwauma ri ni ndingirwikira mwena wakwa ndarwikire kauga atiriri content ino ri ni ya mundu ungi koguo ni uno gakora ni guthukia ndarathukia account yakwa kana taritoraia content tandreia content yene no mundu ucio ri ni mundu wi hana ti kambuni Kenya ni kambuni kundu kungi no yendeirio ni kambuni Kenya kambuni a society in Kenya niyo registered yendirie rwimbo rwa muini wao you see muini wi Kenya na to ni wiki aini aria me Kenya content ciao cikendio ni society Kenya ya ndathirikari society ramurikwo ni thirikari ikendia content isito thi cia nanja koguo riu andu me mbeca ciaitu ri cirario ni thi cia nanja so that is the painful part ya muturire wakwa ta muini hindi ciothe ciana ciakwa cikanjuria atiri njerugithio nawe nduri si baba wewe ni muimbaji kwa nini sisi hatuna hii na akina nani itwacera na aini aria angi si akina nani wako na hii na hii wapi ni ciakwa already irarihwo kundu kungi ciendetio ni mundu ni kiama kikuo Kenya kia aini kiendirie nyimbo ciakwa kundu kungi koguo ni nduraga ni cabaga na I think Ngai no yo kandeithia tondu ni njirite andu aingi muno horo ucio na riu ndikindateithika anyway riu niruo rwimbo ruria rwathire muno ni ndiracokire guka kuga atiriri rwimbo ni sweet rwimbo ni sweet ni kuina rwimbo rwa tituhu ndaina tituhu niruo rwimbo ruria ingiuga ruraheire undu ingihota gukurugama njuge atiriri thiini wa uria andu marihagwo ni skiza andu marihagwo ni YouTube ati rwimbo ruu ingiuga atiriri ni rwanengere kamugate ndaigirira metha-ini otherwise gutiri rwimbo rungi thutha ucio ciothe icio ingi ciana korwo ci nyimbo ni ndiramenyeka ta muini no ti ati ni muini wanakorwo ati akigirira kindu metha-ini no ritwa tu haya tuinire kifungo kimwe gia tituhu ndakenirio ni muthuri na nima ni angenetie muthuri ucio giki ni kimera ngenetio muno ni muthuri ucio uria wangorire
Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ matitũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndirikana rwĩmbo rũu he handũ warũinire ndarũinire event-inĩ rĩrĩ event warĩ nayo event yo rĩ event yo yarĩ ya launch ya rwĩmbo rwaku na niĩ ngĩrũina rĩ ndokaga gũteci ona nĩ ngũririkana ũkĩrakara ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkaine rwĩmbo rũtoĩkaine ngĩũka ngĩrũina owe ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ he nĩ waina rwĩmbo rwega gũthiaga na maũndũ mothe nĩguo magĩthiaga maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kũrĩa andũ arĩa othe metĩkĩtie nĩ tondũ waina rwĩmbo rũu event-inĩ andũ nĩ marũiyũkirie na hinya biũ na nginya ndwarĩkanĩtie na kũrũruta na ndwarĩkĩtie process ya kũrũruta na ngĩkwĩra nĩ rwĩmbo rwega na nĩ ũrakĩona ũrĩa rũreka wega nĩ rwĩkĩte wega mũno nĩ rwĩkĩte wega nĩ rwendetwo nĩ andũ na thutha ũcio no ngĩthiĩte ngĩina rĩu niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ akorwo harĩ hĩndĩ ngũina na nĩ ngenete mũno niĩ kwĩna andũ matangĩtĩkĩra kũgwetwo haha arĩa maigua nĩ ndaina rwĩmbo rũu rwaikarire mĩaka ĩrĩ tondũ ndiarĩ na mbeca kwaria ma nĩ tondũ no igua rũgendo rwakwa rũkoretwo rwĩ rũgendo o rũhũthũ na nĩ we andũ arĩa mokoretwo moĩ mũtũrĩre wakwa na koguo rĩ rwĩmbo ndaruta mĩaka ĩrĩ na nĩ ndaga mbeca kuma hau koguo ndingĩona ngiri ciakwa 10 cia gũthiĩ gwĩka atĩa kũruta video na Ngai akĩndirikana nĩ ngwenda gũcokeria mũndũ wĩtagwo Beth madam wĩho wĩtagwo Beth nĩwe wa arĩa macangĩire Beth Mĩgwi ũkona ahũthĩkĩte mũno ku make sure atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwauma tondũ anjũririe rũrega kuma video nĩkĩ ndirĩ na mbeca gĩra mbia imwe hakwa icio ingĩ wethe mũthuri ũmwe mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa bengi ĩmwe Kenya akĩhũrĩra thimũ I wish no etĩkire kũgwetwo ũcio nĩwe warũgamire akĩnjĩra kĩrĩa gĩothe gĩkũbatara rwĩmbo rũu nĩ ngũrũgamĩrĩra niĩ ndirĩ ndona ũrĩa mũthuri ũcio anjĩkire ona rĩu ndinjĩnaga tarĩ ũkorota ndĩrarota ngĩcoka namba yake akĩeheria na niĩ ndionyaga tarĩ mwama niĩ nyonaga tarĩ mũraika nĩngũkũhe ndĩ nayo niĩ nyonaga mũndũ ũcio tarĩ mũraika tondũ rĩrĩ rwĩmbo rũu rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie akĩrũgamĩrĩra maũndũ makwa mothe rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ ona thaa ici ũguo hena rwĩmbo rũratũire rũkomete mũndũ ũrĩa wĩtagwo Kĩnyua wa iratũ rĩ nake aranjũria rwĩmbo rũrũ rũkomete nĩkĩ ndĩramwĩra rĩu rĩ ndĩrarĩ na mbeca cia kũruta ti tũhũ rĩu ndigĩtie rũrũ komu ona ruo gĩra mbia arasponsor na nĩ ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩrĩrĩ mũndũ arasponsor rĩ anjĩra ndirenda gũtinda ngĩkĩrwo hau no nĩwe ũsponsorĩte na ruo rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene awĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩtagwo woyaga thenema amũigĩire ũyũ Ben Glory haro Ben Glory rwĩmbo rũu rũtikana ũka make sure nĩ rwauma rũu rwĩtagwo tũtikauma gwaku kĩmwana ya thenema thaka kĩmwana ya thaka ndũgũkĩmĩona thutha ũyũ Ben Glory nĩ mwega nawe ũtoyagĩra video ici tũroya na akaruta wĩra mwega mũno kwĩna andũ maratwĩrorera kuma kũndũ na kũndũ itoka cia Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya nĩ tũrorererwo mũno njamba ithe na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria gũtuĩka international na nĩ ngwenda ũtũhe namba yaku ya thimũ kwĩna mũndũ wĩ Kenya ũngĩenda ũkaine ũhiki-inĩ wake igongona-inĩ rĩake kanitha-inĩ na kwĩna angĩ me nja wa bũrũri mangĩenda ũmbũke thimũ rĩmwe rita rĩa mbere thiĩ ũguo ndege-inĩ na mapromise atĩ ndũgathiĩ ũkĩnegenaga ndege-inĩ kĩndũ nyendaga ngathi ndege-inĩ ngĩkaga rĩ nĩ kũrĩa rĩrĩ Thank you namba yaku ya thimũ anyway ndikanegena no nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga niĩ Ngai arathime mũndũ wothe arĩa othe marũgamĩte manarũgama na ũini wakwa Ngai arathime Kĩnyua wa Maono Lands Ngai arathime MD wa bengi fulani ndiũ ngeka atĩa nĩ ngamũtambũra hĩndĩ ĩmwe
ni undu wa code support muini wakwa na mundu wothe bethi migwi niwe mundu reiti tondu ni ndamenyire mama gutiheanagwo ni kugia ucio ungirora gatuka karia akoragwo nako haria rivarori gakwendia electronics na mundu ucio agacoka muhuko akauga I will give you ndamiruta ita mbegu ginya agatuma aciari ake mahutio ni horo Ngai akurathime muno aini andu acio the mundu wanahutio no ini wakwa akani support Ngai amurathime na mundu ungienda nyine ringiri o rungiri ino ni huduma ni ministry ni gwara namba angijita njire ati jeru rungiri ni go sponsor ni nguina ndina cio nyingi muno ndirigagwo gwikatia ndigwikatwa na no ngenage muno ngiuga ruru ni ngania wa sponsor ruru ni ngania wa sponsor ruru no igwo ndiratara ruru ni ngania riu ndina ruo rwi studio na no nyende ona ruo kuruta video namba yakwa ya thimu ri 0725 322 726 orige juga 0725 322 726 wow eo ne namba ya Njeru Thiga ritwa ria githungu ni undu wa andu aria me murimo riu ritira ni ndirambiririe ni ndiroya ati mundu ni agwetaga ritwa ria githungu na andu aria me murimo magatinda na ni wega muno kugwetaga riu ringi maritwa makwa mothe ni undu wa mundu wi murimo ni Peter Njeru Thiga Peter Njeru Thiga riu ria amenyekire muthenya ungiritiro ikaine Peter andu aingi na marerorera thenema eno mamenya tha ici njitagwo Peter koguo ni undu ni undu wa mundu iyo ungika atiriri o ngikijira atiriri ni ugika ati ni ukina thank you God bless you ucio ni we Njeru Thiga ndina ngano nyingi muno ingiheana muture wakwa ndanakorwo maundu maria taru ni ndirikaga nigetha twaririe andu aria manyuaga ndawa na maumirira maria ndaumirire ni ngukwirite tanambiriria ati tha ici kuri andu metu monaga ngiriganirwo muno ni wonire njukire ha tene muno nigetha ndikariganirwo tondu nie thutha wa kunyua indo icio ciothe ndanyuire ri ni ndatwikire affected kiongo na ni njuga mitambo-ini yothe andu matikae gwiciria ni gwitua ni andu ingi muno manjiraga ni wituaga wacemania na ithue nduturirikanaga nie ni nyingiraga mukawa ngaga kurora andu maitho tondu ringi ndiraririkana mundu cietagwo atia ni undu nyamu iyo ndahuthiraga ri mikia ya affectire kiongo riu nie ngoragwo na mundu rucini hwaini ndikuririkana etagwo atia na undu ucio no ukoragwo no bangire ndanyua ndirurumukaga tondu andu ingi meciaga ni rurumukaga ona kuri ndi ngaina makauga ndi bangi irarurumu umerage ndirurumukaga no ngaroho mutheru unjukagira ndimeraga roho mutheru anjukagira ngeka maundu mahinya not bangi otherwise ungikona ringi ndacemania nawe taga gukugeithia ngeithia nyita guoko tu ngeithie ndingitua ndi muhonoku biu ndingitua no ni ndatwikira affected fataraga kugeithio ringi tugacemania nawe ringi njugaga uguo tondu ni ngoretwo ngitukira bara nyingi muno cia kwirwo Njeru Thiga ni mundu mwitei ndageithagia andu ni erigithagia andu ona gwituka mukunji kuria ngoragwo ni tukagira bara icio ni Njeru Thiga ona hindi ndekire igongona andu makiuga uria hitukaga na ndatugeithagia no makaga kumenya atiriri Njeru Thiga ni kuriganirwo na maundu mau magituma no turakimetikiria Ngai ona hindi ndaugire mitambo-ini ingi we ungimenya kindu ungihenyue ndirikanage maundu ri to ukindumire na thimu yakwa namba yakwa ndiagikuhe thank you thank you na ni tondu na twina madagitari maingi matwiragira ndungiaga ndagitari ungikuhurira thimu akwire no wikiona asante na nigucokia ngatho muno makiria ni undu waku we gwitikira kwirorera gataru ga Kezia na ngikorwo nawe ni uri rugano rwega muno makiria no unyandikire email kwatukira Kezia wa Kariuki kana Kezia Kariuki 2015 gmail.com Kezia Kariuki 2015@gmail.com namba yako ya thimu ni 0710985587 tayari London Housing Limited me tayari muno makiria gukunegereria broti ya 50 by 100 ira wina shiringi 250 ni magukunengera uravatara gukorwo na deposit ya 100 rimwe icio ingĩ urihe na mieri 3 no umacerere kuria Mco Plaza
kurigania na Crevas Hotel nigetha makunegererie buroti kuria mwena wa Kavati ithaa rimwe kuma Thika Town, na namba yao ya thimu ni 0722924967 0722924967 ukorokia riniria na Tayari Land and Housing Limited maraiga tuko tayari. Thengio muno makiria ni gwitikira kwirorera gataru ga Kezia. Nigwendete muno makiria ira andu angi aingĩ ma subscribe no share rugano rwakwa nigetha rukinyire andu aingĩ. Na video icito yagiro ni Glory Media ni ukona ni mandikite haria mwisho-ini, koguo ngienda video njega muno makiria ya magongona na kuria gwothe ungikorwo ugithi no ukorwo kiaraniria nao na ni magukurutira wira muthaka muno makiria. Ngai wa moyo akorathime. Mwiroreri wa gataru ga Kezia wa Kariuki ni ngatho muno makiria ni guthii na mbere na kurumirira na ono kirumagirira ni gwenda guthii na mbere na gukumenyithia uthii wa na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya no urathie na mbere. Bururi no urathie na mbere na kugayanwo na ngomenyithia ati urabatara o kumenya kuria kwagiriru na kuigirireku muno makiria mbere o thiete kugaya bururi nigetha ugaye bururi haria wagireire utanakirikia kugayanwo. Ni ngatho cia mwanya ni gwitikira kwirorera gataru ga Kezia ni tondu thiini wa gataru no kuingi kwirira kundu ungigia buroti yaku ena uma ena uigiririki itare na haro kundu tagathumbũka kundu kuheo title deed yaku na gutigirira ati mugunda ucio waheo ni ugutura wi mugunda waku na gutire hindi ukaigwa mundu akiuga ati ucio wari mugunda wake kana wiguage murarwira andu atatu kana wiguage kwina andu angi maroka kuririria mugunda kuu. Na ngukwira ndeto njega igie kambuni etagwo Tayari Land and Housing Limited. Tayari Land and Housing Limited makoragwo guku mwena wa Thika. Ugiuka Thika Town he nyumba etagwo Mco Plaza, na Mco Plaza ikoragwo iriganite na Crevas Hotel. Agikorwo ni rwaingira Thika Town o haria kanwa-ini kana muromo-ini wa kuingira Thika Town ni ukona mukawa munene wetagwo Crevas Hotel na ukarigania na nyumba etagwo Mco Plaza. We hau ni ukona nyumba etagwo Tayari Land and Housing Limited kana ni ukona kivao kiao urio haria barabara-ini ni tondu nyumba iyo iri hau rami-ini. Na Tayari Land and Housing Limited makire na ndeto njega muno makiria ni tondu ni monete uria bururi uthiete na mbere na gukigayano kahora kahora na magatigirira ati Mukenya ni aregaira bururi na njira njega muno ateguthumbũka ni tondu maguteithagiriria kuma haria he search magatigirira ati mugunda ucio ni wa search wega wona ati mugunda ucio ni mwega matigirira ati ni wathie wona mugunda magagutwara nginya haria mugunda uri na togo gutwara tu magatigirira ati ni wegwatira title deed na iyo niyo ya bata muno makiria kana ucio niguo mugunda. Na koguo thiini wa Tayari Land maigaga me tayari kana maikaraga mari tayari gutigirira ati maundu mothe ni marore na uigiririki. Na riu Tayari Land kiria mekite ni magaite handu haria Kavati handu hetagwo Prestige Gardens makagaya mugunda magacoka makautinagia buroti na buroti icio nicio ciretwo Prestige Gardens. Thiko ici ni urakiigua kaingi andu makiugwa njikaraga what gardens riu aya nao ni magaite kindu tureta Prestige Gardens iria ikuria mwena wa Kavati kuma Thika Town nginya Kavati ni hakuhi muno makiria ni tondu ni ithaa rimwe tu ugikinya haria buroti icio ire. Buroti ici ni njega muno ni tondu ciriganitie na rami urio hau Kavati hau rami-ini ni ukona buroti kana garden iyo iretwo Prestige Gardens na iriganitie na rami-ini kuga ati ndurikoragwo ugithumbuka kuinuka gwaku ni hakuhi muno na ona wacererwo no uringiraga nyumba gwaku mathaa maria magiriire. Na thiini wa Prestige Gardens kwina mai na thitima na icio nicio indo cia bata muno makiria kurora hindi ria uragura mugunda ni wega umenyete kana haria uragura mugunda hena mai kana haria uragura mugunda hena thitima. Na koguo ni matigiriire ati thutha wa gukorwo wi hakuhi muno na rami wina mai gwaku wina thitima gwaku icio nicio indo iria cia bata muno makiria kurora. Naguo buroti ri urathie gwaka ri hihi ni urorete kana ni buroti iguguthumbura gwaka ni tondu nacio buroti ingi ni uthiaga ukagura ugatura wenjaga nigetha utigirire ni waka nyumba. Guku kwina red soil iri iratigirira ati nyumba yaku ni kugia na muthingi mwega kana nduguthumbũka muno hindi urathondeka foundation kana muthingi wa nyumba yaku. Na kou ni kuga ati buroti yo ni njega muno makiria ya gwaka na to gwaka tu wanaigua red soil ukamenya ati ona kurima gukoragwo gwi kwega muno makiria. Koguo ni gutigirira ati ni warima thiini wa buroti iyo. Hihi buroti ino tuganire uri ni ya mbeca cigana
Broti no ni very friendly to your pocket, kana kau ne kuga ate ne murata muno wa muhuko waku, kumenya ate icio ne besha ungihota ku afford, kana icio ne besha ungicokaniriria kana ungihinyanirio tige ne wegwatira gatiri. Na Broti no ni eighth an acre ukamegwatira na 250,000, iyo ni 250,000. 250,000 no ukorwo tari nacio farifari, koguo urabatara gwika ni guthie urihe kahora gaka ni kariku. Kahora gaka ni kuga ati no ukorwo na ciringi 100,000 wiigeire, urabatara kurehe gukugwa Tayari Land. Wona warehe 100,000 thutha ucio ni ukuriha balance na mieri 3. Koguo ni maratigira ati ni marakuhe kahinda kana kanya kega ga gukorwo ugithukuma. Wona wathukuma mieri 3 ni iganite ukorwo wonete mbeca icio ingi citigarite, na kou ni kuga ati ni gukorwo kigwatira either nika ni kuga 50 by 100. Kuri andu macio na either nika kwi mundu gukuria kana ni 50 by 100, ito ni 50 by 100. Na hihi kwi mundu kuigwani no nyende guthie kuona Broti iyo. Broti no ukorwo ukionio o muthenya wa Saturday. Muthenya wa Saturday ni matwaraga customer ao mathie kuria uguo mwena wa Kavati weonere Broti. Ni tondu ndungigithie kugura kindu tonete na maitho, na koguo urabatara muthenya wa Saturday ufange nao nigukwira uria ungikorwo ki communicate kana ugikinya guku wa vici kana uria ungimahurira thimu nigetha muthenya wa Saturday wakinya utwarwo na aria marathi kuona Broti ici. Na namba yao ya thimu ni 0722 924 967 0722 924 967. Wana hurana beo maundu macio mangi mothe ni ugukorwo ugiteithika. Tayari Land and Housing Limited maraiga ati tuko tayari gutigirira ati ni wegwatira Broti yaku handu hega, handu haigirereku, handu tagathumbũrana na mundu, na ni thiini wa Prestige Gardens nio marendia kwa ndagika ino. Koguo ukahiuha na ihenya wegwatire kuria Prestige Gardens nigetha no gikorwo rutaga wira Nairobi town no ukahotaga kuinuka gwaku no ugakinya gwaku tene ni tondu ni ramihua guikũrũka uguo nginya Kavati no kaingira gwaku muci wina mai na thitima kundu kwega kuhoreru, na koguo ni wega muno uke guku waranirie nao. Tayari Land and Housing Limited maraiga tuko tayari.